Thengiũ mũno studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Warubaga gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, ngĩkĩenda kwaranĩria na mũingĩ ndereti-inĩ ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa arakorirwo akĩhagũrwo hwaĩ-inĩ wa ira nĩ ambunge makĩria ma 281, na ngakĩenda kũigua woni wa mũikari wa Warubaga na Moro nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maraiyũkirie ũhoro ũcio. Hihi ngwenda kwaranĩria nawe kuhĩrĩria tu korwo ũkĩnjĩra itua rĩa mbunge ya gĩbũrũri mũthenya wa ira ũrarĩiyũkirie na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo Joyfrey Gĩcũhĩ wa mũikari wa gũkũ Elbagon. Njuge kana Gachagua nĩ ehĩtie kana ndehĩtie rĩ, kĩrĩa kĩrarĩ na bata mũno nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũtehagia. Nĩ tũramakire mũno ithuĩ tũrĩ aikari a Elbagon kuona kanitha nĩ ũrendete kũ intervene nĩgetha andũ aya marekanĩre. Gachagua we mwenyewe nĩ araingĩrire mbunge na aramehoya. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, haha hatirĩ na kĩhoto kĩratũmĩkire, nĩ ũhoro wa gwethana na nĩ ũhoro wa fitina ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ, tondũ korwo nĩ ũhoro wa ma rĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũtonga wa ma MP aitũ rĩ, ũrĩa makiumĩrĩtĩte mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthirĩte rĩ, kana nĩ no mangĩoneka, wa Gachagua ũkoneka, wa ndũkuoneka. Nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na ma MP magũrĩte ndege ta Kimani wa Ichung'wa. Tũrarega kwĩrwo Kimani wa Ichung'wa nĩ agũra ndege nĩkĩ na mbunge angĩ me hau. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, haha hatirĩ na kĩhoto tũronire, no Ngai tondũ nĩ atũraga muoyo, tũrera Gachagua wĩyũmĩrĩrie, wĩna andũ a Kenya na wĩna Ngai. Na hihi nĩ ũrona ũtanathiĩ, hihi nĩ ũrona thitango iria arakorwo agĩcukĩrwo kana iria iratemanirio nĩ ambunge nĩ irarĩ na mũthingi o wothe wa gũtigĩrĩra atĩ kana wa gũtũma ahagũrwo? Hau hatirarĩ na thitango cia gũtũma atĩ mũnini wa president arutwo. Hatirarĩ na thitango ona ĩmwe ĩrĩa ĩrũgamirie. Na Gachagua deputy president witũ nĩ arekire wega mũno tondũ nĩ aratuonirie atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa President Ruto arĩ vice deputy president, maũndũ mau nomo aragia na akamararia mũno. Nĩ aingĩrĩire andũ aruti a wĩra a thirikari, nĩ aingĩrĩire Kinoti, IG na angĩ aingĩ. Kaĩ rĩu gwagĩtuĩka atĩ kwĩ mũndũ mwana wa mũgongo na wanda gũtuĩke atĩ Gachagua nĩwe ũtarauga ũrĩa kũrĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Gachagua. Kĩũndũ kĩu aratũheire kĩratũthiũrũrũkĩirie wega, kĩratũkunũrĩria ũrĩa thirikari ĩikaire. Marenda kũhithĩrĩra maũndũ ma Adani tondũ mũnene witũ e hau. Marenda gũthikĩrĩra maũndũ ma thibitarĩ, tũtwarwo kwa SHA, tũrutwo kwa NHIF tondũ arenda kũ benefit na ũndũ ũcio. Ngakiuria atĩrĩrĩ, ambunge aitũ a Mount Kenya rĩ, kaĩ mũtarona harĩa tũrorete? Mũhũre Uhuru rĩu ningĩ mũhũre Gachagua, kaĩ mũkĩenda gũtũroria nakũ? Twagwo rĩngĩ twĩna Ngai na twĩna andũ, na Gachagua ũrũgame ũguo ũrũgamĩte. Hihi korwo ũgĩkuhĩrĩria mam, ũkorwo ũgĩgĩtwĩra, kuhĩrĩria tu, korwo ũgĩtwĩra we ũraiyũkirie itua rĩu na njĩra ĩrĩkũ? Kuhĩrĩria tu haha, korwo ũgĩtwĩra ũraiyũkirie itua rĩu na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ itua rĩu ndinarĩamũkĩra na njĩra njega, tondũ ambunge aitũ rĩ matinathi kuga ũrĩa twamerire. Ithuĩ twamerire tũkwenda Gachagua na Ruto maikaranie matũranie, to ũguo twamaheire kura tondũ twaikirie irebe rĩmwe, tũgĩikia cia Gachagua na cia Ruto irebe rĩmwe. Rĩu o ũguo twaikirie irebe rĩmwe rĩ, nĩ maikare o irebe rĩmwe, nĩ maikare o hau marĩ erĩ. No korwo Gachagua nĩ ekũhagũrwo ũguo arahagũrirwo ira, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo mũramũhagũrire rĩ, ona Ruto mũmũhagũre, mainũke erĩ, mathiĩ erĩ gĩcagi tondũ twamaheire kura ĩmwe, rĩu tũtiũĩ ũrĩa Ruto arenda na arenda na Gachagua, tondũ Gachagua rĩ, kwarĩrĩria rũrĩrĩ rwake rĩ, kwaria ũhoro wa kĩrĩma rĩ, ti kuga mau nĩ mehia, tondũ onawe wĩ Ruto, wathiĩ kwanyu waragia, waragia gĩkarĩ, na Ruto na Ruto na Gachagua rĩrĩa akũhoyagĩra kura rĩ, aragia Gĩkũyũ. Nĩkĩ kĩratũma mũmũ impeach atĩ tondũ nĩ araria Gĩkũyũ? Ningĩ ũtonga wake rĩ, nĩ ũtonga wa kuma harĩa harĩ aciari, na igai rĩa aciari rĩ, mũrarĩũria kĩ? Mũtikũnyitwo nĩ kĩrumi? Sawa. Thengiũ mũno. Acio nĩ aikari a mwena wa Elburgon gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, nĩ magĩkorwo makĩheana woni wao ndereti-inĩ ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president ũrĩa ũrakorirwo akĩhagũrwo mũthenya wa ira nĩ mbunge ya gĩbũrũri, na rĩu itua rĩtigĩirwo mbunge ya Senate tuone kana nĩ mekũmũhonokia kana nao nĩ mekuga akorwo akĩona mũrango. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kuma gũkũ Elburgon gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.